Thengiũ. Maũndũ mau nĩmo tũkoretwo tũkĩaria, Kamau. Rĩrĩa ũraigua tũgĩtwo itungati na tũkerwo nĩ tũrahũra thirikari, tondũ gũgatuĩka mbeca gũtirĩ. No wacoka warora maũndũ mangĩ marekwo matarĩ maũndũ matarĩ, nĩ tuge maũndũ matabataire gwĩkĩrĩrwo mũno nĩmo maraneo mbeca, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma bata ta macio ma gĩthomo ũkaigua nĩ maracerithĩrio mbeca na rĩngĩ mwana ikaga gũka. Na ndĩrenda kuga ũguo njuge ta rĩu kwĩna renovation ĩrekwo kana nĩ kũrathondekwo kũrĩa State House. Ona kũrĩa kwa Deputy President nĩ kwĩrĩga kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na kuo gũgĩthondekwo. Nĩ tũronire mũthenya ũngĩ maminista maya ma ODM marĩa merĩga kwamũrwo nĩ president mathiĩte na gũkũ mwena wa Nyanza. Andũ atatũ marĩ na helicopter inya kana choppers inya. Ndĩrenda kuga tũgakorwo twĩna ũitangi wa mbeca, na koguo tũgĩthiĩ kwĩra mũkenya atĩ tũtirĩ na mbeca njiganu cia gũtwara macukuru-inĩ, akaigue na hinya gũtwĩtĩkia. Tondũ nĩ tuge nĩ ta mũciĩ wĩrage ciana gũtirĩ na kĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ, no arehwo nĩ tegithi, na maũndũ woka wĩna maũndũ na woka wĩkĩrĩte kinya nguo njerũ, no gũtirĩ irio mũciĩ. Koguo andũ no makoria ciũria, gũkĩagĩte irio atĩa na nĩ tũrona wĩna ũitangi? Koguo maũndũ makoretwo makĩhana ũguo, Kamau, na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ tũgĩthiĩ tũkaria tũkerwo atĩ nĩ tũrahũra thirikari. Haya, nĩ tũrore gĩthomo kĩa university, tondũ nakĩo kĩna mathĩna. Andũ, ciana kana arutwo arĩa maraingĩra, manjĩra ndĩmete arutwo arĩa maraingĩra mwaka wa mbere matirĩ maranyita njĩra wega. Rĩu mũrĩ ta atongoria mũgwĩka atĩa, mũgũteithia atĩa, tondũ ciana nĩ iragĩkaya na nĩ inyuĩ twĩhokeire? Rĩu maũndũ mau nĩmo ndĩrakwĩra, Kamau, maũndũ marĩa tũrai tũkoretwo nĩ ũĩ ta rĩu niĩ thurĩtwo na kĩama kĩa UDA, kĩama gĩa thirikari. No rĩu ũkona along the way maũndũ nĩ manjirie gũthũka, maũndũ ta mau rĩu ũrathiĩ kũgweta. Ningĩ ma gĩthomo kĩa university nĩ kwarehirwo kĩndũ gĩtagwo new funding model ĩrĩa tũkoretwo twarĩrĩirie mũno na haha ngwĩciria twanamĩarĩrĩria. Mũno. Na nĩ nyendaga kuga meciria mau marĩ makorwo marĩ meciria mega mũno, tondũ kĩrĩa gĩatũmĩte marehwo kwarĩ gũkorwo mwana ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno, nĩwe ũretwo most vulnerable, arĩ aheagwo nĩ thirikari ũteithio wa gĩcunjĩ kĩa 95. Na nĩ kuga akaneo scholarship na akaneo rũni atĩ mũciĩ kana kĩrĩa twĩtaga household yarĩrĩhage gĩcunjĩ gĩa 5% kana 5%. No gũgĩcoka gũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo banding, na banding nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma kĩarĩ nĩ ũhoro wa kũgayania arutwo, no wĩna hinya mũingĩ kwao nĩ a mena ũhoti na nĩ a matena ũhoti. Rĩu thĩna nĩ atĩ ũrĩa twendaga gũteithia ũtarĩ na ũhoti, rĩngĩ ona nĩ mwana wa ndigwa, ũkaigua twarĩtwo band kana ngurubu-inĩ ya arĩa mena ũhoti wa kũrĩha kinya gĩcunjĩ kĩa 30% kuma mũciĩ. Ũrĩa tũngĩendire tũteithagia arĩha gĩcunjĩ gĩa 5%. Na nĩkĩo ũrona rĩu ciana nyingĩ itirathiĩ university, nyingĩ ciacio itirahota mm. report university nĩ ũndũ wa mathĩna rĩu macio. Na koguo rĩu maũndũ mau nĩmo tũratetia thirikari, nĩmo tũkauga maũndũ ma matirathiĩ wega, tondũ rĩu Kamau, wĩyathi waneanwo tũtiakĩrĩ kuo, no nĩ tũthomaga tũkerwo arĩa marĩ kuo matongoretio nĩ president wa mbere Jomo Kenyatta, mũgathe Jomo Kenyatta, mamenyire maũndũ marĩa matatũ marĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Mbere nĩ age mũrimũ. Kerĩ akorwo atarĩ na, that is poverty, ignorance and disease, akorwo atarĩ na thĩna, tũmwehererie thĩna wa mbeca. One. Na tũcoke tũmwehererie ndĩwĩte ũrimũ kana wagi wa gĩthomo. Koguo maũndũ mau me merĩ kana me matatũ, thirikari ĩrĩa ĩkuo ndĩkoretwo ĩkĩmatwara ũrĩa ndĩkoretwo ĩkĩrũa namo. Tondũ rĩu rĩ tũrauga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũiguĩte mathĩna marĩa mekuo ma nyamũ ĩretwo SHA, SHIF. Ona kũragĩa mũtumia kiumia gĩthiru ũrathiĩte kũ protest harĩa Afya House kũrĩ CS wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa kuona nyamũ ĩno ĩtekũruta wĩra. Koguo Akenya makaga kĩndũ kĩrĩa kĩonekire wĩyathi-inĩ, Akenya magakorwo matiraneo, matirahota kuona ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu thaa ici ũranjũria ũhoro wa gĩthomo, nayo nĩyo njĩra ĩrĩa arĩa mambĩrĩirie bũrũri monete ya kũrũa na ũrigwo kana na ũrimũ kana wa kwaga gĩthomo, that is ignorance. Ũkona rĩu maũndũ mau merĩ nĩ mamba thirikari yaga kũhũrana namo ũrĩa kwagĩrĩire. Na ya gatatũ karĩ poverty kana thĩna kana ũkĩa, Kamau. Thaa ici ũkĩa ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri, na ũkũbatara o kuoya ngathĩti ũhumbũrie wone indo cia andũ iria irendio nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Ũkĩa ũrĩa wĩkuo, Kamau, ũrie mũndũ ũngĩkorwo akĩenda, ũkoretwo akĩenda kwendia kanyamũ, ona nĩ ũgũtũra ũgatangathaga, nĩ tuge wĩna kea gaku kana kaũndũ ta kau, nĩ ũgũtũra ũtangathaga ũtarĩ worio nĩ mũndũ ũrendia atĩa. Koguo maũndũ thũ icio ithatũ cionekete hĩndĩ ya wĩyathi rĩ, thirikari ĩno ndĩkoretwo ĩkĩhũrana nacio, na nĩkĩo rĩu ũrona gĩthomo kĩrĩ in shambles. No atĩrĩ, Mheshimiwa Joe Nyutu, senator wa Murang'a, githĩ mũtirĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno? Twĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Tondũ we wathurirwo na tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩrathana. Nĩguo. Nĩkĩ mũragĩka kuo? Rĩu rĩ, Kamau, ũngĩingĩra mbathi rĩ, ĩkorwo nĩ yanjia gũgĩtwarithia ũru, tiga ũhoire Ngai ĩkinye kũrĩa harĩa ũkumĩra, na ũhoe Ngai atĩ ndereba nĩ egũkorwo nĩ ekũririkana atĩ kũrĩa breki ikoragwo getha ũkĩhote kuma rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ wĩ thĩinĩ. No rĩu kĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwaria, tondũ Mũgĩkũyũ aigaga kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri gũkire. Kwarire kwarire tene. Tene. Koguo nĩ kwaria tũraria, na tani rĩu kahinda karĩa ngoretwo ndĩ chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo, nĩ tũkoretwo ro tũgĩtetia thirikari, tũgaikara tũgeta minister wa gĩthomo, tũkamũria nĩkĩ ũhoro wa capitation, nĩkĩ mbeca itarakinya kũrĩa macukuru-inĩ, nake agatwĩra mbeca nĩ kũrĩa itara exchequer ndĩrĩ ĩrarehwo nĩ treasury kana kũrĩa ikũmbĩ rĩa mbeca kũrĩa kũraneirwo John Mbadi. Rĩrĩa tweta nake ũcio wakwa mbeca rĩ, no ndihotete gwĩta John Mbadi, ũrĩa ndetĩte nĩ Njũgũna Ndung'u ũrĩa ũrarĩ kuo mbere ĩyo. Nake agoka ũkaigua nĩ anjia gũkũna itũmi gũtirĩ na mbeca, no tũgakĩũria ciũria icio o ngũkĩũragia kwagĩte mbeca atĩa, na nĩ tũrona ikĩhũthĩka hana na hana na hana. Ta rĩu hĩndĩ ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua, ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩanangwo, tũgacoka gũka kwĩrwo gũtirĩ mbeca. Senator wothe ũrĩa waneagwo mbeca nini, na ndĩaiga ũguo ndĩ haha ngĩiguĩkaga nĩ andũ, Ũndũ wĩna ũma. aneagwo mirioni 10. Ũndũ wĩna ũma naguo. Ũndũ ndĩ na ũma naguo, tondũ tũkĩrĩ nao haha. Ithuĩ ta ithuĩ arĩa twarũgamĩte na Rigathi wa Gachagua, nĩ tweragwo twĩtĩkĩre tu kũmũingata tũneo mirioni 20. Ũngĩtara maseneta marĩa marĩ thĩinĩ wa senate, maseneta, tondũ ĩyo yaikagio kinya nĩ nominated senators, ĩyo ndĩaikagio nĩ maseneta marĩa Maneagwo mbeca mathurĩtwo. Cash kana nĩ gũtũmĩrwo? Nĩ cash. Cash, okay. Nĩ cash, no ndũĩ nĩ wenzetu maroka gatwĩra ũmũthĩ nĩ twaneo deposit ya 4. Ai, iyo nĩ twanetwo 2. Iyo rĩu rĩngĩ tũrĩguo twambĩtie mũcemanio tũkĩnewe 1. Rĩu tũtigĩte 2 kwanja mũthenya ũyũ. Rigathi wa Gachagua arwara mũthenya wa mũico, na nĩ thoni mũno tondũ We nĩ wetĩirwo? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwakinyĩte gũkamenyeka rĩu andũ ta niĩ, seneta wa Kiambu, seneta wa Nyandarua, tũtingĩ ona tũngĩneo kĩ tũtingĩoya. Matwĩraga na mwĩre marigiti mũtigerie imone kũrĩa arĩ ĩrĩu, tondũ aga gũka thaa 8 rĩ, tũtiamenyaga nĩ kũrwara arwarire. Hui, mũmwĩre rĩu aringĩ tũikaranagia nao, ndikwenda kũmagweta, makauga atĩ mũmwĩre ma ndakarizaini ma, tondũ angĩrizaini nĩ hatigarĩte ingĩ 2, na no mũhaka tũikie kura getha tũneo ici 2, getha twaneo ici 2 tintani he ngari njĩtĩtie na rĩu tũkũ ĩ tondũ tũraria na colleagues. Ngwendaga kuga atĩrĩ, Senator agakwĩra ũguo? Nĩ ũkĩrĩ mwenzangu, ta rĩu ona arĩa mwĩna Njoroge wa Gĩthĩnji haha rĩ, mũgũkĩrana rĩu. Koguo rĩ, ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩ, ũngĩtara maseneta 67 na manetwo mirioni 10 10, ona tũtiga gũkiuga arĩa mongereirwo nyingĩ, kũringana na ũritũ ũrĩa wathiaga, ona igo 10 10 o seneta, korwo andũ othe nĩ makĩoire, nĩ 670,000,000. Ũcio nĩ ũitangi, na kũrĩ iria ciahũthĩkĩte nakuo kũrĩa National Assembly na maũndũ mangĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ĩyo no ngerekano ĩmwe ya ngerekano nyingĩ cia ũitangi wa mbeca ũrĩa ũkoretwo wĩkuo, tũgacoka tũkauga tũtina mbia cia gũtwara macukuru-inĩ. Haya, thengiũ mheshimiwa. He kĩũria kĩrauma Mũrang'a, na kĩũria gĩkĩ kĩauma Mũrang'a kĩrahutia ndeto igũtwarana na ũteteri waku na njĩra nene mũno wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuma ahagũrwo. Ndĩrerwo kindly ũria Senator Nyutu nĩ ha acenjeirie agĩtuĩka supporter mũnene mũno wa Rigathi wa Gachagua, na mbere ĩyo nĩ wahũraga Gachagua gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ona ũkoiga atĩ president agoka na running mate ũngĩ no ti Gachagua. Thengiũ mũno. Kĩũria kĩu nĩ kĩega, no ndĩroririo nĩ mũndũ handũ na ndĩratarĩria wega siasa ĩthiaga ĩgĩcenjagia, Kamau. Na mwĩroreri ũcio ũria kĩũria kĩu rĩ, ngwenda o kũmũririkania kaũndũ kamwe. Ũmũthĩ Mũndũ ũrĩa ũrekĩra Raila Odinga campaign ya gũtuĩka chairman wa AU nĩ William Ruto. William Ruto ũrĩa wetaga Raila Odinga mganga, ũrĩa wamwĩtaga mzee wa kitendawili. William Ruto ũrĩa waugaga ona angĩrũmwo kara ndangĩtĩkĩra nusu mkate. Haya, tũke mwena waku. Rĩu nĩho njũkĩte, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, siasa ikaraga ĩcenjagia. Na hĩndĩ ĩyo maũndũ ũrĩa mahanĩte rĩ, na ũrĩa moĩ marĩ rĩ, he ũndũ ndacokire kũmenya itamenyete. Wa mbere, ndiamenyete atĩ Rigathi wa Gachagua aikaikagio nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo agĩtetera andũ aitũ, tondũ nĩ kwagĩire thĩna. Kamau, na nĩ wega kĩũria kĩu nĩ kĩega, tũgakorwo ithuĩ twĩna gũkũ nja tũtiramenya nĩkĩ Rigathi marorania na Ruto, no nĩ twagĩire ihinda getha njĩre, getha njĩre mũthikĩrĩria ũcio harĩa Saũlũ atuĩkĩire Paũlũ. Nĩ kwagĩire ihinda tũgĩthiĩ kuona Rigathi wa Gachagua twĩ maseneta ma kĩrĩma, agĩtũtarĩria wega mũno ũrĩa maũndũ mathiĩte. Andũ aitũ no kũmunywo maramunywo mawĩra-inĩ, na mamunywo marekĩrwo kuma na kũrĩa gwathoni aitũ arĩa twagĩthire kura nao. Ndaria ngerwo ndĩ mũkabira, tũroka gũkũ twathiĩ ngero, tũgathiĩ na gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ, tũgathiĩ tũkambĩrĩria barabara kana tũkalaunch barabara, tũkiuma hau matinga magatũrũmĩrĩra. Ndoka ndoria president, ndora president ndĩrahũrwo na gũkũ mũciĩ tondũ tũrathiĩ tũkalaunch barabara itarekwo, president akanjia kũnjĩta mũkabira. O hĩndĩ ĩyo na maũndũ mangĩ maingĩ mũno twatarĩirio rĩ, ngĩmenya niĩ ndakoretwo na itoĩ ũrĩa Rigathi wa Gachagua akoretwo akĩgerera, na tondũ ndĩkiumĩte kũu nyumĩte rĩ, rĩrĩa ndamenyire atĩ aramenwo nĩ ũndũ wa gũtetera andũ aitũ na ihoto cia andũ aitũ, na ihoto cia andũ aitũ nĩ iragararwo mũno rĩ, niĩ ngĩhingũka maitho, na koguo ngĩambia kũmũ-support thĩinĩ wa mbara ya kũrũa na ũhinyĩrĩria na kũhinyĩrĩrio kwa andũ aitũ. Koguo ũguo nĩguo gwathire. Ũgĩtigana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tondũ wafrontaga Ndindi Nyoro mũno. Maũndũ mau ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, matingĩ apply thaa ici, na andũ no mũhaka mamenye nĩkĩo ndauga maũndũ maikaraga magĩcenjagia. Tondũ rĩu rĩ, thaa ici rĩ, ona Rigathi wa Gachagua ona ndangĩkĩenda gũtuĩka running mate wa William Ruto. Koguo kĩũria kĩu ona no kĩega, no rĩu ona no kĩage kũ apply, tondũ twaigaga ũhoro wa running mate ya William Ruto hĩndĩ ĩyo, tondũ tũtiũĩ William Ruto ũrĩa ahana, twagĩciragia nĩwe ũgakorwo arĩ o mũndũ ũratũtwara wega. Koguo nĩkĩo twakiuga ũhoro wa Ndindi. Ona Ndindi mheshimiwa rĩ, thaa ici ona ndigwĩciria onake, na ndikwenda kwaria ũhoro wake, nĩkĩo ndaiga ndigwĩciria, ndanjĩrĩte tũtiarĩtie nake, no ndigwĩciria ona angĩtĩrwo atuĩke running mate wa William Ruto rĩ, ona no etĩkĩre. Koguo kĩu ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda, na hau nĩho Paũlũ, Saũlũ atuĩkire Paũlũ, na agĩtuĩka ũrĩa mũhunjia mũnene mũno ũrĩa wakire kanitha wa mbere, na akĩandĩka mabuku maingĩ mũno, Akorintho, Akorosai, mau mothe, o ũrĩa warũaga na Mwathani. Sawa sawa, Mheshimiwa Joe Nyoto, senator wa Murang'a, mũtũri matũra, thengio nĩguo wagĩcokia wacokeria mũndũ wa kwanyu Murang'a ũkũrĩtie kĩũria kĩu. Rĩu rĩ, wauga ũteti nĩ ũcenjagia wa ihinda rĩrĩ, ũcenjetie atĩa gũkũ kwanyu kĩrĩma-inĩ, na mũrenda kũroria andũ anyu kũ? Tondũ ira nĩ ndĩramuonire, na wikendi nayo no ndĩramuonire. Mũrenda kũroria arũmĩrĩri anyu kũ? Arũmĩrĩri aitũ rĩ, tũrenda kũmaroria rĩrĩ, harĩa tũkũgĩa na thirikari ĩgwĩka maũndũ maigana ũna. Wa mbere, thirikari ĩna magigi na kũraga andũ na mũno ciana. Wa kerĩ, thirikari ĩkũne andũ gĩtĩo na mũno atumia. Thirikari tũtangĩona president agĩtheka rĩrĩa mũndũ ta Farah Maalim araruma a maitũ. Thirikari ĩrahota gũkorwo na ũkirĩrĩria, thirikari atĩ wamĩra hawa ti hega nĩ kũrũnga ĩrarũnga, ti gũgũtua ĩragũtua thũ. Yani thirikari ĩtaramena message kana ũrĩa warehe ndũmĩrĩri, ĩrathikĩrĩria ndũmĩrĩri na ĩgeka maũndũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ĩtangĩoya rũrĩrĩ rũmwe yuge nĩ yarũ isolate kana yarũiga kando na arĩa angĩ. Thirikari ĩrĩre ĩkũrehe ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ wothe mũkenya agakorwo nĩ arathondekwo na ena mbeca na atarĩ, agathondekwo na akarĩkia. Thirikari ĩrĩkinyagia mbia macukuru-inĩ, ũguo tũragwĩta capitation, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na cigana ũrĩa ciĩranĩirwo. Thirikari ĩyo ĩgatongorio nũ? Thirikari ĩyo, mbere tũtiramba gwĩciria ũrĩa ũgatongoria thirikari ĩyo. Mbere tũramba gwĩciria andũ arĩa mena meciria mahanaine kana like minded people. Wona macokanĩrĩra, ũhoro wa nũ ũgatongoria nĩ ũgoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thaa ici ndũngĩanjia kuga nũ ũgatongoria. Thaa ici nĩ andũ arĩa tũreciria ũndũ ũmwe, andũ arĩa tũrarĩrĩra bũrũri, a kuma kũndũ na kũndũ, moke metha-inĩ, macire, marehe andũ hamwe. Rĩu gwakinya hĩndĩ ĩyo ndaraca ĩyo nĩ ĩkaringwo, twamĩkinyĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Thengio kwa ndagĩka ĩmwe tu, mũcimo wa Nyũtũ, ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri ũkwenda kũhe andũ a kwanyu kaunti ya Murang'a arĩa magũthurire, no nĩgetha tũrĩkie, no tũkũhe ndagĩka ĩyo ĩmwe ũkiugaga ũhoro. Thengio, Kamau, na mathaa gathaa kaga nĩ gathiaga na ihenya mũno. Njĩre andũ a Murang'a, niĩ na nĩndĩmeraga maita maingĩ mũno kũrĩa ndathiĩ, wĩra wakwa ũrĩa maneire wa senator, na nĩ tũkwenda tũkoragwo Kamau andũ magi mũndũ akĩneo kĩgerio gĩake. Senator wĩra wake nĩ wa gwethera kaunti yake mbeca. Gavana nĩwe ũtwaragĩrwo mbeca akaruta wĩra na mbeca icio mena MCAs ũrĩa macira harĩa county assembly, na niĩ wĩra ũcio nĩ ngoretwo ngĩũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Senator wĩra ũngĩ wake nĩ kũ oversight county, mbeca icio itikahũthĩke ũrĩa gũtagĩrĩire, na nĩ ngoretwo ngĩka ũguo. Na njĩkĩre kaũndũ njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndaugire ndĩkaga oversight ya thayũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua niĩ ngĩrehe gavana wakwa kĩng'ang'a-inĩ, nake gavana wakwa akangenia tondũ ndamwĩra haha hatirathiĩ wega, nake nĩ aroraga, agathondeka. Na nĩkĩo ũrona kaunti ya Murang'a ĩkĩrankwo ĩgatuĩka ĩ igũrũ mũno na ũruti wa wĩra. Nĩ njũĩ nĩ wĩrĩga kuona irathi ithondeketwo cia natharĩ igakompeo na ingĩ cia kũndũ kũngĩ. Kũgĩte ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa Joe Nyũtũ gũthũkũmĩra gavana, na Joe Nyũtũ kwaga gũtinda agĩtetia gavana kũrehe inegene rĩngĩtũma Murang'a gũtikarutĩke wĩra. No ndĩrĩ maũndũ makwa marĩa ndĩgĩkaga hihi na ta, philanthropy, tondũ maũndũ mau nĩ ma philanthropy. Nĩ ngoretwo ngĩneana irathi cia computer, free computer classes. Ndĩrarĩ harĩa Gĩtugĩ, nyumĩtie mwena ũrĩa ndĩroka harĩa Kĩamara, na kiumia kĩrathirire kana mweri ũrathirire, sorry, kiumia kĩrathirire nĩ tũrarĩkirie harĩa Kambĩrwa. Maũndũ mau no tũgĩka, na nĩ twethagĩra andũ aitũ arĩa mena mawathe, tũkamethera itĩ cia kũmateithia. No ũnjĩtĩkĩrie tu njuge atĩrĩrĩ, ũngiuga atĩ senator ndarutĩte wĩra tondũ nduonete barabara akĩte rĩ, wamũne wamũthima na kĩgerio gĩtarĩ gĩake. Ũngiuga ndarutĩte wĩra tondũ ndarĩ irathi akĩte rĩ, wamũne kĩgerio gĩtarĩ gĩake. Kamau, ndũngĩthomithia ndagĩtarĩ mĩaka ĩrĩa ĩthomagwo mĩaka 6 thĩinĩ wa university, ũcoke ũmũne kĩgerio kĩa wakiri kana uge wakiri nĩ arutĩte wĩra gũkĩra ndagĩtarĩ, atĩ tondũ ũyũ nĩ agũa kĩrĩa. Ũngĩra mũtungatĩri ndakoretwo akĩruta wĩra atĩ tondũ athomithia, atinda akĩhunjĩria andũ hwaĩ-inĩ, gũtirĩ kĩndũ andũ mainũkaga nakĩo, mũtu kana thũkũma rĩ, nĩ gũkorwo ũhĩtĩirie mũtungatĩri ũcio, tondũ mũtungatĩri nĩ wa kũmahũnia kĩroho. Asante, thengio mũno. Ndeto makĩria cia Murang'a nĩ tũgacaria rũciũ rũcinĩ Ngai atũkinyĩria. Twĩna MCA wa Kĩnyona Liz Muthoni, no tũgakorwo nake rũciũ rũcinĩ. Thengio mũno Mheshimiwa Joe Nyũtũ, senator wa kaunti ya Murang'a. Thengio mũno Liz Wangari, nĩwe ũcio mũrona akĩaria na moko. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo.